Riboti ya uthuthuria uria wekirwo mwaka muthiru kaunti-ini ya Murang'a wegie family yonanitie uhoro wa family nene ni uthiete ukunderete na family nini ikaingiha. Family cia muthuri, mutumia na ciana nicio nyingi na gicunje kia 67 harĩ 100, guku family ici nene ikioya gicunje kia 17 harĩ 100. Family cia muciari umwe nicionekete kuingiha ikioya gicunje gia 9 harĩ 100, na no kuonekete family ingi iratongorio ni macucu na maguka iria gicunje kia 2 harĩ 100. Mamwe ma maundu maria matumite family inyihe ni ta ukunderu wa migunda, wagi wa mawira, thogora wa iguru wa muturire, kuongerereka kwa ikiro cia githomo kuri atumia, andu guthamira mataoni-ini o hamwe na unyui wa njohi. Uhoro-ini wegie meikarire ya family, uthuthuria uyu wonanitie ati mamwe ma maundu maria matumaga family yoneke ikarite wega ni kuhota kuhingia mabataro mao, gukorwo na uiguano na kunyitanira hindi ya mathina, gukorwo andu mathomete na mena mawira o hamwe na guikarania gutari na ngui. Thirikari ya kaunti ya Murang'a itongoretio ni Gavana Irungu Kang'ata ni mamukirite riboti ino makiuga ni iguteithiriria gwetha kihonia kia mathina maria meyumiritie na oho mamenye tabarira iria ingikirirwo. Members of the County Assembly proposes to add an additional 10,000 families into Kang'ata. So we hope once you come again to do a research, you will find better and positive interventions. Ndio urenda gwika development kana urenda gubanga mbeca ciaku ndubangaga utoi maundu maria marendekana. Koguo riboti ino uguo twamigwa na uria twamiona ni guteithiriria muno kumenya kuria tugutwara mbeca citu in terms of projects, kuria tukwambiriria, kuria kwina priorities, kuria kwihire na kuria hihi gukwenda kuongerera. Governor na wigete ati mwaka uroka kwambiriria July mwaka wa thirikari na igite mbeca keheri ya gutigirira ati ni tugukona kindu gitagwo Murang'a Youth Service. Murang'a Youth Service nire gukorwo ikiandika anake ako gitu Murang'a makandiko makaheo wira na makarihwo. Mamwe ma mendekithia maria maumite riboti-ini ino ni anyitite mi othe ari hamwe na thirikari na kanitha gwikirira maundu maria monekete mangiteithia hari kurugamia family. Ngiribotera Inooro TV ritwa rekwa ni Wangui wa Mwangi.